Hihi niki matari maratuhe ihonia icio haha turi nigetha twakinya mwaka ucio wa 2027 maundu magakorwo mari mega kuri uria mari thaici maokorwo magitucokeria ciuria icio na uririkane no twamukire kuria Inoro TV haria mwena wa YouTube oro hamwe na Facebook, X na Instagram. No mbere ndaya twamukire mohoro. Na tukiingira mohoro-ini ni ati ruhonge rwa guthurima uruti wa wira wa maafitha a borithi ni utetetie kwagagio ni maafitha a ngathi ya iguru a borithi makiuga maafitha acio nio marathoga wira wa ruhonge ru na gutuma ureme kurutika. Muikarigete wa ruhonge ru Isaac Hassan akiaria ari kaunti-ini ya Garissa augite ati makaya maingi maria muingi utemanitie ruhonge-ini ru ugetetia murutire wa wira wa amwe a maafitha a borithi magite kumurikwo kumana na ruhonge ru kwagagio ni maafitha anene a borithi kuma riria ruhonge ru rwambirwo rwamukirite mateta 32,000 na makahota guthikiriria na gutuithania mateta 5,000 IPOA oho igitetia unyihu wa maafitha ruhonge-ini ru kuringithanio na mateta maria muingi uratemania. IPOA, I think we have expressed some of the concerns that we have with the police in terms of cooperation. Some of our staff in different regions have expressed a worrying trend of police stations like OCS failing to give or refusing to give documentation which is in their control before asking for authority from the IG or the High Command, which is very much a delaying tactic. We have also seen in some cases police officers who have been summoned to give statement saying that we cannot come without our lawyer, and there are very few lawyers who are attached to the police, and this also delays the work of IPOA. These are things that we have been collecting as we are doing our regional visit from Nyeri, Meru, Embu, Garissa, and then we're going back to Nakuru, Eldoret, Kisumu. Once we finish our regional visit, we will go back to Nairobi, prepare a report, and then have a meeting with the IG again to look at these bottlenecks. The OCSs, the junior officers and the OCPDs, even my fellow county commanders, should embrace the IPOA body. This will help them in supervision or supervising the officers themselves and on the checks and balance of the officers on service delivery to the members of the public. The IPOA has been here for over 10 years now, but it appears like there are quite a number of people who do not know what it does. Nake mubunge wa Starehe Amos Mwago ni atete thamaji ya commission ya urumwe na uiguano iguru ria thitango cia kuruta miario ingicungirira ngui. Ona kuri oguo Mwago ugite giikaro giake na maafitha a NCIC gitikoretwo na umithio kuona ni aimitwo kanya ga guthathaura miario yake na anyitireire ati aimitwo kihoto ni tondu wa gukorwo ari muthiriti wa uria urari munini wa president Rigathi Gachagua. Mwago orotete commission yeno akiuga ati ihana tario itharaita riria thirikari renda kuhuthira gutunya ngethaniri a president William Ruto kanyaga gutemania mirugamo yao na anyitireire ati ndekuregeria murugamo wake uteti. Ukiona tugitwo guku ova maundu maria matari na njira ri ni kugeria contaminate na gutwenderia guoya magiciregia ati Mwago to no munini ri no mamutishe oi mahitetie njira ithio tutikwenderio guoya na tondu Rigathi Gachagua arugamana na kihoto na nikio tukohoto murumiriire to ni mundu arugamire na ruriri hatiri undu ungi na gutire hindi angithie bara-ini ithio tumutiganirie ithio ni ithio jeshi yake na tukurwa nake tukurwa twinake nginya ndeka ya mwisho matwira nginya yake ni mwite tukarigwo andu acio angi aria maragia guku ri niki mataretwo na hau niho urona maundu maria turarega bururi uyu maundu macio nimo matucoketie thutha to commission teno ibatie gukorwo ikirunga maundu no ti kuhuthirwo ni aria mari ite-ini kugeria gukiria andu. How no they know particular offense. And therefore, you told the commission
that their work is not to settle political scores, because what they agreed with is that my client made statements about Kiambaa Church, and they say that the statement was associated to Mr. William Ruto, and therefore they feel aggrieved that Mr. William Ruto was associated with that statement by my client. We did not see anything attracting any aspect that can create ethnic animosity, because Mr. William Ruto is not a tribe in Kenya. Mr. William Ruto is just Mr. William Ruto. He's not a tribe in Kenya. So when we make reference about him, we are not making reference in respect to any community or any tribe. Urehi wa kahawa na njira ya emwe kwa emwe mogaruruku-ini maria marehetwo sekta-ini iyo ni ureganitwo naguo ni arimi a kahawa githini gia gikanda aria maugite ikinya riri ni rikuraga thothaiti cia kahawa guku bururi-ini. Kuringana na arimi aya, ikinya riu ni rigukunderia uhoti wa arimi gwikuria magirigiirwo ari gutiganirio kwa urimi wa kahawa. Kama wa Mwangi ari na uhoro makiria. Ona thengia wa mamwe ma mogaruruku maria mendekithitio ni thirikari gutugirio ni kunyita itemi kwagirithia sekta ya kahua. Mogaruruku macio kwendekithia kurihwo kwa arimi na njira yemwe kwemwe atari marihi mao kugera mathothaiti-ini ni riukirirwo na njira nene. Hindi ya giikaro kiao kia o mwaka arimi thothaiti-ini ya gikanda mwena wa Mathira maugite uhoti wao wa kuoya ngombo kuria marihi mao mararekagiririo ni ugucoka na thi na gutire hindi murimi akahota kwikira undu na mbeca icio. Na tari ugo ndina roni rwa 120 ri mbeca ici wona ndaikirio tunini ri roni ruria ndakovithirio kuria ri na tuiguanire na miaka iri ri roni ruria rwa mwene ngamurihira ku ngari hatia ungindumira mbeca umuthi tugicie miaka 3 miaka 4 kawa kageco bururi ukage tondu angikoro ndatumira mbeca ndoya ringi ndatwara cukuru nyuma na gathina no tariu tukaga hara tukandika cheki yo kariho riria mbeca icio ciothe igokaire kamumu. Maugite amuka ingi ni riria matahota kwigurira ndawa cia kuhuhira na bataraitha ya kwagirithia imera ciao. Njira ino ya marihi yukite kumanina handu ha kumaguna. Kuri maundu nginya marerwo ati nginya kahua no utue no hote kwendia kario mugunda. Neo ni njira imwe ngikorwo ri njuru muno. Ithue tungienda kahua murimi akarehe society-ini murimi agitwika ndekuheo ndawa kana bataraitha ni society ucio murimi no guthira ngithira tondu tutirahota ku facilitate la murimi ure twikite ate tumu facilitate ni ndwa some of the reforms iria kata ilaikira nigwa kiuria gioka kiuria kia production ya last year ni ndwa maundu macio maraumirira ri ta management ikage no horo wa gutuka weekend ndegeciria murimi. Na ona gutuika thiini wa mogaruruku maya thothaiti ni ihetwo hinya wa guthogorana na aguri a kahua atari kugerera kuri broker. Arugamiriria mathothaiti ni maroria thirikari kumenyera gwaka na guoko kumwe kuria kungi gukiomoraga ni kuraga society ino itu na indo iria ciothe ire guku ni nie nduire nginya ona konde manyumba ni nie njakaga ona konde aruti a wira ni nie ndirariha ona konde system ciothe ire guku ni nie ndirarugamirira ta mumemba system ino ni kunina amenyerete kunengeragwo mbeca ciake kamumu no ungembere guchi split bit by bit guchi split bit by bit murimi ucio ni ukamugithia power ya uria avangite gwika na mbeca ciake. Andu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Gacetha-ini Mathira kaunti-ini ya Nyeri, njita Kamau wa Mwangi. Thutha wa Inooro TV kumurika makaya ma atimia makiregana na wendia wa njohi kirabu-ini kimwe itura-ini ria Karandi mwena wa Munyaka Kinangofu kou ni kaunti-ini ya Nyandarua. Riu kirabu kiu ni kihingitwo. Munini wa afitha wa wathani uria urugamirire thirikari ya kaunti ya Nyandarua mwena wa Njabini Mungai Kaburu atongoririe maafitha a wathani guthurima kirabu kiu kuria augire gikoretwo gikiruta wira gitari na marua ma wonjoria. Augite gutire kirabu ona kimwe gibatie kwendio njohi icagi-ini, akiongerera ati ona iria mataoni-ini no nginya cirumirire watho wa mathaa ma kwendia njohi oro hamwe na ithimi iria ciagiriire. Mungai ni oretie muingi matura-ini kuhuraga riboti hindi ciothe mona njohi ikiendio icagi-ini niguo makinya magakinyukio na ihenya.
na nĩ ngwenda gũ-confirm atĩ ithuĩ ta county government ya Nyandarua tũtirĩ marũa tũheanĩte gũkũ itũũra-inĩ rĩa Karandi. Njoke njuge thirikari ya His Excellency Gavana Kiariba Ndirisha nĩ tũhete mwongozo na policy atĩ gũtirĩ njohi ĩkwendio icagi-inĩ. Kũrĩ mũthenya wa mweri 18 mweri wa Januari, kũndũ gũkũ nĩ kwendirio njohi na tũkĩoya makinya ma kĩwatho na tũkĩhinga kĩrabu gĩkĩ, na njoke njuge nĩ twaheana onyo kari ũmũthĩ twĩ hamwe na team ya National Government Administrators na toga kũndũ gũkũ gũtigacoke kwenderio njohi, na to gũkũ tu kinya matũra mothe handũ marũma thĩinĩ wa Nyandarua na mũno mũno gũkũ gwitũ South Kinango. Twekirere gaturumo hau mutamburuko witu wa thaa 5 no mohoro mange makiria ni ukumamukira wona ciahanda wega thaa 7 gwa thaa ici riu tuingire ndereti-ini itu igie uteti no tongoria wa andu ethi guku bururi-ini. Amwe aria matari ite-ini marauga mwaka wa 2027 magakorwo hau ni amu meciria-ini mao mena ihonia cia mathina maria magomeire bururi. Kiuria kia niki matangicirehe thaa ici magotucokeria oro hamwe no nyitani wa migwate no uyu uranyitana migwate aria maranyitwo migwate nia na maranyitwo niki na nĩ nginyarĩ makunyitwo migwate. Giathi nĩ gĩoke gũkũ studio-inĩ citũ jikia mwaro mwena wa Karura wa Nyũtũ nigetha atwarĩre mũthingi wa ndereti itũ. wa Karura mwaro-nĩ wako. Nĩ ngatho mũno Gĩtonga wa Wambũi nĩ gũtũmenyithia maũndũ ũrĩa mahana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũthenya wa ũmũthĩ otugo Gĩtonga akorwo agĩtwĩra tũraria ũhoro wĩgiĩ ũteti na ũtongoria. Twakorire tũkĩrwo mbeũ njĩthĩ nĩ atongoria a rũciũ. Ica-inĩ ikuhĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona mbeũ njĩthĩ matua gũkorwo makiruta mahĩtia thirikari ĩno ĩkuo magakorwo makinyitwo mĩgwate. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna MCA wa kũrĩa mwena wa Karura Mũthaiga biũ nĩ biũ. Karibu sana gũkũ Inooro TV. Thank you mũno wa Karura wa Nyũtũ na thank you rĩngĩ nĩ tondũ wa kũnyita ũgeni thĩinĩ wa mĩtambo ĩno mĩhotani ya Inooro TV. Njĩtĩkĩria njoe mweke ũyũ kũgeithia erori itu harĩ hothe maĩkorwo marĩ kũrĩa guothe maĩkorwo marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kana nja na njĩra ĩrĩa maratwĩrorera nayo. No ngĩgeithia andũ Nairobi tondũ niĩ ngĩthurĩtwo gũkũ Nairobi itũra rĩtagwo Karura Mũthaiga Westlands. Ndĩkĩmere magĩtwĩrorera nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ marĩa matũkoniĩ ta rũrĩrĩ na bũrũri ona matũra-inĩ. Yes. Twakorire tukirwa atĩ ithuĩ nĩthuĩ atongoria a rũciũ. No thirikari ĩno ĩkũrĩ ndĩrona ĩkinyita mbeũ njĩthĩ mĩgwate. Ica-inĩ ikuhĩ mũthenya wa ira tũronire anake erĩ marakorirwo moragĩtwo. Ngeuria atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ marakorwo magĩkuruhanio kĩũteti nĩ thirikari ĩno? Wa mbere njuge ũhoro ũcio warĩ uge waigagwo atĩ andũ ethĩ nĩ atongoria a rũciũ. Rĩu makĩrwo nĩ atongoria a rũciũ ũmũthĩ tũtigĩre ũ. Kiu nikio kiuria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩyũria. Ũndũ ũcio nĩ weragwo maita maingĩ mũno na andũ makahana ta marawĩtĩkia. No rĩu thaa ici twĩna gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kĩrorio toguo ndakũria. Ithuĩ twĩrwo nĩ ithuĩ atongoria rũciũ, atongoria mũthĩ nĩa. Na njuge mũndũ gũtuĩka mũtongoria ĩkoragwo ĩrĩ process. Mũndũ nĩ gũtabarĩrwo atabarĩragwo o kahora nĩgetha agatuĩka mũtongoria. Ona tũgĩcoka thĩinĩ wa history rĩrĩa kwarũagĩrwo wĩyathi. Anake arĩa mbere andũ arĩa mbere maingĩrire mũtitũ mbere metagwo anake a 40. Kana anake arĩa mena gĩkĩro kĩa mĩaka ĩyo tondũ mena hinya na mena ũgĩ. Tũgĩũke rĩu ica rĩrĩ ikuhĩ rĩrĩa gũcokete gũoka nyanake nini ragĩtwo Gen Z. Na niĩ njuge hakwa ndĩ Gen Z by proximity. Njuge ona wĩyathi wa kerĩ wa ciama nyingĩ gũkũ Kenya rĩ, andũ arĩa marũĩrĩire marĩ andũ ethĩ. Mũndũ ta Martha wa Karũa, andũ ta Paul Moite, James Orengo, andũ acio othe marĩ andũ ethĩ. Koguo njuge thutha nĩ tũracokire tũrona anake meyumĩrĩtie mwaka mũthiru na mareyumĩririe nĩgetha makĩrũĩra bũrũri wao na mareyumĩria nĩ tondũ wa kũria cio mĩtĩ-inĩ. Kũrĩ rĩrĩa tũiga campaign nĩ twĩranagĩra maũndũ maingĩ mũno marĩa matacokaga gwĩka atĩa gũkinyanĩrio. No nĩ kĩha mũno kuona atĩ rĩrĩa anake makũrĩra thirikari maitho na mamorota nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Anake aya maratũngio kũnyitwo na kunyitwo ti ũru, no rĩu kunyitwo mĩgwate nĩ ũru tondũ watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũndũ anyitwo, no mũndũ nĩ anyitwo watho-inĩ, nĩ anyitwo na amenyeke atwarwo kũ. Rĩu ona thirikari na honge iria ikoragwo ikĩrũĩrĩra ũma wa andũ nĩ magĩrĩirwo gwĩkwo ũtuĩria kũmenyeke nĩ aya maranyita andũ, tondũ mũndũ agĩrĩirwo kũnyitwo na agatwarwo borithi.
tigo twarwo riri ringi agatuika he atwarirwo nja muhaka-ini kana ona angi maracoka gukorwo makioneka mocare na kuria kungi undu uria urekira kigagayo ngoro-ini citu ngenda kuria atiriri wewe mutongoria wi gitini niguo ona we ndui ni amaranyitana migwate niguo mundu we haria muciini ri agukorwo akilaumu angikorwo atongoria aitu ari turorete ona maraturati nuranyitana migwate wa mbere njuge no tukorwo tukiorota wathani uria wiku na ngugo guo ni tondu wa riri gatiba ya Kenya gicunje kia mbere ikoragwo ikiuga ati andu aria mena hinya ni muingi wa Kenya no tondu tiguthe tungituika atongoria kana ma president kana ma minister utongoria ucio ukehokerwo mundu kana andu riu andu acio nio magondereire wira-ini wao tondu riu nio mena ruhonge ta rwa ugaceru ruhonge rwa ugaceru rukoragwo rukiheo mbeca nyingi muno Kenya na ni ruhonge ona rutathũrimagwo ta honge cingi cia thirikari maheagwo mbeca nigetha matigirire ona ciiko cia utoitira hanika thiini wa Kenya koguo ni hakwa nie mwene igiorota wathani uria wiku wa Kenya Kwanza kana wa UDA nio magondereire wira-ini wa kumenya nia maranyita a Kenya na muno mbeu njithi migwate tondu ni horo wina kieha muno ngeyurita tukinyite hindi ya wihuge ati ona ukiaria no muhaka orore no wi thutha waku no ni hakwa ngiuga ati a Kenya matigetikire kwenderio guoya kana kuhoyo ni mundu ukanau kana ikarire giturwa kiriku kana ena hinya uriku hinya wothe wagirwo gukorwo wina muingi wa Kenya na gutiri ona mundu wina hinya wa kunyita andu makiria ma milioni 55 koguo mundu anyitwo ni wega tukaigagiriria nigetha mundu ucio akoneka yes ni njira iriku ifatie kana ni njira iriku mbeu njithi mabati gukorwo makihuthira ya kuruta thirikari ino mahitia wa mbere maria kwitukira nyenda cio kinyaniria magakinyirwo mathi mirurungano makoragwo ni makinya mariku macio mabati gukorwo makiiturura wa mbere tuge bururi witu ni wina waraga ni tuhetwo ni gatiba hinya we wa meciria maku uri ureciria aiko nduratungia mundu irumi kana nduramuruma kana nduramurutana ni mahiti uramuruta gatiba ni igwitikiriti we ukorwo kiaria kiria kinene ayuthi mena kiori ni meciria mao na kiria kingi kinene mena kio ni thimu ya uto ni makuingira kuria nenda-ini na tiga o anini makoragwo makirumana ri aingi makoragwo makiaria uria kuri koguo ni kihoto kia Mukenya wothe kuria kwa muhiano ta horo wa SHA tondu SHA ni ironeka ndi atafarirwo na njira iria yagirirwo na uyu uratwira ati SHA ni iraruta wira ri ndaratwira ogwe thiwitari wathi thiwitari niguo uramenya SHA ndireka atia ndiraruta wira koguo njira iria ayuthi magifanga nayo ni wa mbere riria ithurano cigwitanwo meyumberie kuruwira ituro iria cirikuo ona kana guthurana na riria ukuhingurwo horo wa kwandikithia aikia kura makorwo makiandikithia oho mangihota mombe ciama cia kiuteti na ko matigota kumba ciama cia kiuteti maigire ciama cia kiuteti iria ciikuo na maigire na njira nene muno na mathio na makihagure acio mari ku ciama-ini icio ciama icio ikorwo mitaratara iria marakorwo makirehe ni mitaratara irahutia andu ethi tondu andu ethi ukiringithania na andu aria akuru kana aciari itu ri ithu ethi ni ithu twina matuko maingi ma guikara guku Kenya ukiringithania na aria matuciarite na aria akuru gutukira koguo ni turenda gukuruhanio muno maundu maria marahanika bururi-ini maria mangituhutia na njira imwe kana iria ingi na ona twa gukuruhanio ni aria meku no muhaga twikuruhani na njira imwe kana iria ingi ona maiga ati ni irumi turamatungia turiciraga na kihoto na haria honeka hatirathie wega tukoiga hatirathie wega tondu tutirie kuwa Kenya ati nigetha tuhurire ruhi wathani uria wikuo acha twikuo meka wega tuge ni meka wega na wika wega tukamaruta mahitia tukamakuria maitho na tukamorota koro mbeu njithi maheo kanya ga gutongoria muthenya wa umuthi ri mena wigiririki ni moyo uria mabati gukorwo magitongoria kana hi no gikiruta na mahitia na maheo kanya matikuhota gukorwo mena wigiririki wa mbere kuringana na ni all do wothe everything has its very first time ona before Kenyatta gutie na president wari muiru koguo ondu ni uri ihinda riaguo andu ethi oni metikirio matongori na njira imwe kana eri ingi kuri ondu mohigireire kana akuru gutukira magutunyita guoko heana muhano ta mundu ta Martha Wangari wa Karua kana andu metagwo Gitobui Manyara andu ethi matiraiga tu o matongorie maraiga matongorie tondu mena ugi menaguo andu aria akuru matare naguo na andu akuru tugaga ati ni kahiga karia gatagaragwo niki ni mai koguo ni andu ethi tonio mena hinya
na andu akuru ugu uria menaguo ri matunyite guoko nigetha tuhote gwika atia tuhote guthondeka bururi witu no tutingithinikania andu ethi ati tondu wa miaka mundu agaguthinikania tondu wa miaka yaku kiria njagite thiini wa miaka ndina kio thiini wa ugi uyu uri ungikorwo wi meciria-ini makwa yes right kwa ndaike no ndirakorwo ngimenyithio tukorwo tugiikia mwaro kuri mundu ugitwo Gitonga wa Wambui nigetha nake tumenye giathi giake ni ame hau muthenya wa umuthi uririkane turari uhoro wigie uteti na mbeu njithi webe mbeu njithi uratirora ni maundu mariku macio ungenda makorwo magikuruhanio muno makiria hoka ni utongoria na hii kana thirikari itu ya Kenya nirakorwo igikuruhania mbeu njithi thiini wa utongoria uyu wikuo Gitonga wa Wambui angikorwo ni uranyamukira wega ta wega mwaro ni waku thingi ithuĩ tũgũthio na mbere rĩu na gwaka ndereti ĩno ona makĩria mwena ũyũ wako wa studio ũcio waku nĩ wa arĩa atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ nao nĩ andũ ethĩ amwe ao nĩ maramereria iturwa itiganĩte cia ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ magokorwo magĩtũtarĩria nginyagia nĩkũ ndĩna mũndũ wetirwo Willy Mwangi oro hamwe na nyarari ĩrĩ haha yetirwo wa Musto Nyuto atũkwanjia nawe ũkĩgeithanagia na kĩũria gĩa atĩ muthenya wa ira munene wa borithi Douglas Kanja oro hamwe na munene wa rũhonge rwa DCI Amin Mohamed arakorirwo akiuga tigai gwĩtigĩra Kenya andũ ethĩ tigai gwĩtigĩra bũrũri wĩna ũgitĩri we nĩ ũraigua bũrũri wĩna ũgitĩri na ũrĩ mũndũ mwĩthĩ either nĩ ũrĩ mwena wa thirikari kana ũrĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũraigua wĩna ũgitĩri kwambia kuga thank you nĩ kũhĩka mwanya gaka athikĩrĩria na eroreri titagwa Musto Nyuto ndogamagĩrĩra students a Murang'a gĩkundi gĩtagwo Murang'a University College and Students Association wa mbere nguga gũtirĩ ndũngĩigua wĩ safe rĩrĩa ũrona your age mates your brothers your sisters your friends marakorwo makĩnyitwo mĩgwate marakorwo amwona ni as we speak ni akuo aria angi they went silent tondũ mari very vocal in social media it is not safe ni atige kuga niguo auge kuonekane ni arauga undu it is not safe we don't feel safe yes Jike hari we Willy Mwangi ukigeithanagia we ni uraigua we no gitiri muigani jabe geithie mwiroreri wa Inooro TV ari kundu guothe kumaga huho ndimwire njoke njigire ndereti-inĩ njuge maundu maria Douglas Kanja arakorirwo akiaria muthenya wa ira mau ru ni mburere itagwo ya ruhuho iria iragwo ni kura no ruhuho rugoka rukamika atia rukamiteaniria wa mbere ithuĩ tutire na ũgitĩri na gũtirĩ mũndũ ũraigua aiganĩire na maundu maria thirikari irakorwo igika tondu muthenya ota ucio arikia kwaria ninge muthenya wa ira mbere ngirakirutwo uguo ndikuona uria turaigua tuiganĩire twina ũgitĩri wa kũigana gũtire tũrĩ o hau amwe arĩa maranyitwo mĩgwate makĩria nĩ arĩa marakorwo makĩng'ethanĩra na thirikari kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ona gũtuĩka hihi gũtirakĩmenyekana nũ ũramanyita mĩgwate kũrerĩkana no njĩra ya gũkorwo magĩkiria thauti cia mũng'ethanĩro hihi wĩ ta mũndũ mwĩthĩ guoya ũcio nĩ mũraũgũra na nĩ mũgũkira no wega njuge ithuĩ tũtikũgũra guoya ũrĩa thirikari irageria gũkorwo ĩgĩtwenderia wa gũtũnyitĩra mbeũ njĩthĩ mĩgwate tondu ti kĩhoto gũkorwo tũkĩnyitwo mĩgwate na no tũgũthiĩ na mbere gwakĩrĩria mbara ĩno ona mũno makĩria no thirikari irauga tio ĩranyita andũ mĩgwate no Joke wa Musto angĩkorwo tio rĩ no ũrakĩnyita na mĩgwate gũtirĩ mũndũ ũngiuma na kũu niĩ ndingiuma mũciĩ thiĩ nyite someone else tondũ ndira-agree nake no nginya hakorwo hena some efforts kana some hinya hetwo by the government tondũ arĩa makĩnyitanaga rĩ no nĩ thirikari tiguo na ingĩenda kuga if angĩkorwo nĩ ũru mũno ũrĩ andũ ayuthi mareka kwaria ma kana ingĩkorwo nĩ ũru mũno rĩ why not take them to court why not take them to the bar wĩra maya nĩmo mahĩtia maku wĩkĩte ũũ no na
these are the consequences, you know. No gungituika ati urinyitagwo andu anyu matiwe kuri uri mucio ndoekaine hari uri thimu ciaku ni horie ona ukinyitwo ni muthigari ri ni akwiraga I'm taking you to this station hurira mundu reke mundu anyu amenye. But now this one uraruto from the streets unatokora ngiuma ha ni ngukoro njoetwo you know, it is very wrong. Na thirikari ni oi nio maranyitana. It is not anyone else. Mweta andu ethi makiria aria marakorwo makiruta thirikari mahetia kumana na unyitani wa migwate mutiraigwa ta mwena kiguoya. Wa mbere tutire na mbeca cia kugura guoya tutire tutiraigwa guoya because ona ciari itu kana our grandparents ni maroire bururi uyu. So na angikorwo ni magire na guoya ri we will not be here as a country. We will not be here, not even an inch. Na riu ri tondu tukire ho, and because we cannot just tutingirekereria maundu mahanike o uria makuhanika na turi ho. So tutapambana na wao, tutapambana. Ili guoya ni mukugura kana mutiraigwa mwena kiguoya kiu ati ndahota muthi kuruta mahetia thirikari rucio jage? Ni thengio muno nie jambe njuge o toguo murata wa kuuga ati tutire na mbeca cia kugura guoya tondu ona mawira mbeu njithi ingi mati uguo ndikuona ona kuria mekuruta mbeca cia kugura ki guoya. Uguo ithu tutiragura guoya na thirikari ndegeciria ni gutuguoyohia ni ithu twikuo turuire bururi uyu na bururi uyu wambirie kuruirwo tene muno no riu ithu ni ithu tukuhakikisha bururi uyu giko kiria giothe kiria maithe maitu aguka matigire ni ithu twathambia na tuhakikisha bururi witu ni waikara kuringana na uria ithu twi mbeu njithi turenda. Turio hau hakuruta thirikari mahetia imwe cia njira iria marakorwo mukiruta thirikari mahetia makiria ni kuria nenda-ini cio kinyaniria. Wili haha mwacora tugereki twatongoria amwe mari mathanduku-ini angi mari tuburi-ini hau no thirikari muraruta mahetia hi mwekere na wiyathi wanyu wa kwiyaria kana ucio naguo ni wagi wa mitugo? Wa mbere njuge ni haroneka hena wagi wa mutuko mwena omwe tondu kuruta thirikari na kuo mahetia ndwagirire ningi gugikorwo ningi ni wekira tumicoro kana tugereki kuria ngenda-ini cio kinyaniria. No njuge ati ni kihoto o mundu ena na ungirora thirikari ndiranyita o aria tu marekira tugereki ngenda-ini iranyita nginya aria maramiruta mahetia na njira ya miandiko itari na tugereki. Uguo ndi kumaanisha thirikari ino ni irenda gutucokia wathani-ini wa kuigio terwo na nikio urakora ona yekiro tugereki twanjirie gwikirwo tene muno ti hindi twanjia tugereki tutuire twikiritwo ku ona hindi ya BBI ungiririkana ni ukuona tu box tuthanduku tuororagio ku ngenda-ini cio kinyaniria na mugathe president Uhuru wa Kenyatta ndaumire anyitite mundu ona omwe migwate no riu ugakora thirikari ino tondu ni irenda gutucokia wathani-ini wa kuigi uterwo nikio urona ina maruru na ikenda kwagarara icunjĩ iria ciĩkĩrĩtwo nĩ gatiba ta freedom of expression icio nĩ nyamu iria thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmenya na andũ arĩa maratara mũthamaki wa bũrũri nĩ maramũtwara na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Na mwena-inĩ wao thirikari yo ĩrauga tiwe ĩranyita andũ mĩgwate wiri na no andũ ethĩ mwena-inĩ wao maraiguĩka matirahe kohoro o marauga nĩ thirikari. Hihi mũkiuga nĩ thirikari ĩranyitana mĩgwate mwena mũthingi ũrĩkũ kana ũira ũrĩkũ? Bũrũri ũyũ rĩ bũrũri ũyũ ni uri honge cio gitiri wagikorwo ti honge cio gitiri iranyita andu migwate ri ni ange mangikorwo maingirite bururi-ini magereire ku icio nicio imwe yacio icio ni imwe cia ciuria iria turenda thirikari ikorwo igitucokeria wagikorwo ti ori ni aya na maingirire ku magiuka bururi-ini witu makianjia kunyita anake itu migwate na niki kiratuma aria me muhari-ini wa mbere kurekebisha thirikari na kumirama na kumira ni gonyete bururi na njira iria itagiriire nio maranyitwo migwate. Uguo ngona thirikari ino ni iramenya kiria kiraria kingi ni tutige haha gutinda tukinithio kinguru mwana na ukinguru mwana na ithu ni tui mwana ena thirikari na thirikari nio irakorwo ikitabania cioko ici cia kunyita andu ki migwate. Cio ni murugamo wa wiri ngioka hariwe wa musto uhoro wigie kuri nao atongoria marauga andu aethi
kuri handu ha gukinya mwaki uyu murere mbukitie uhore na gwikinya mwaka wa 2027 maruru maya mwena mona thirikari na atongoria mutigakorwo namo na mwanyu na mutikaumira guthurana hi kiundu giki nige guthie nginya hari irebe-ini acio marauga uguo ri let us compare notes in 2027 September agikorwo mwaki uyu wari wa kuhora ri maandamano mambiririe tene muno na ikinyete handu right now in TikTok already nitoi finance bill ya 2025 ihana atia agikorwo mwaki wari wa mabebe wa kuhora ihenya ri they will not be there tairari kurai na and we see like ogo twekaga ri ona andu aya the millennials ni mambeti uhoro ucio because yesterday kurai na jamu muno town niguo dereva cia matatu tigutire Gen Z hau there are people miaka imesonga kidogo no ni maraumirire in the streets thiko icio rendro na tutireka maandamano tukira tutiraera na tureka maandamano KU the other day the roads were blocked because Gen Z ni maraumirire niguo you know agikorwo mwaki ucio wari uthire ri it will ingeisha kitambo sana na tha ici ri ora reke tuge uguo we are waiting for IBC I was a first time voter in 2022 I will vote the second time for good governance in 2027 magihigura IBC right now ona maheane a period of like 2 months ado ma registered to be voters kwari uhoro ama ado aria ingi muno mangiregister ni age mates shito yes alright ejwe no tuguthie na mbere ona kurania naguo mwaka wa 2027 naonia kana ni ikiro iri kumurarora cia gugathura atongoria a hindi yo no gwa tha ici tobeto nyitanire na mwandiki witu wa mohoro githui wa Wairimu ari kuria mwena wa Laikipia nigetha nake atuhe meciria ma aikari iguru wigie ndereti tu ya muthenya wa muthi githui ekonora nyamukira mwarone waku Thegio muno mwena wa studio muranyamukira wega ndi ofisi-ini cia governor wa county ya Laikipia guku tauni-ini ya Nanyuki na governor wa county ino Joshua Irungu ni umwe wa aria makoretwo magithingata muno a youth makoma makeyumiria thiini wa utongoria maundu-ini matiganite to utongoria-ini wigie uteti ni maundu maigie utongoria thiini wa kurugamirira maundu matiganite niguo makorwo hi magikorwo makihandwo mbeu iyo ya gukorwo magituika atongoria a rucio na ihinda-ini riguko nginyitanira na amwe a aria governor wa Laikipia akoretwo akionereria njira akamandika thiini wa ofisi yake niguo makoo makimenya uria maundu matwarithagio karibu sana thini wa studio cia Inooro TV tafarira ni ya uge waku twire maritwa maku na hihi urona utongoria wa mbeu njithi uhana atia miaka iyo iri gukoretwo na thirikari ya Kenya Kwanza thegio muno hamaritwa njitagwo Chris Dhombi na angi makanjita Chris Kiongozi ndi muikari wa guku Laikipia County na reke njuge nie ta mbeu njithi ningenete muno ni His Excellency the Governor na deputy wake ni kurora capability na makihe nafasi ngorogiruta nao wira guku Laikipia County ni no njuge governor witu ni ekite wega ni kunyita mbeu njithi na tondu mbeu njithi niyo ili mayo magukorwo makiruta wira na makoretwo makirutira nigetha makorwo makiona bururi itu ugithie wega na mbere na tukirora hihi bururi-ini ri uonete utongoria wa mbeu njithi uhana atia tukirora bururi-ini kana guku matura-ini assembly-ini maundu makwetwo mahana atia ma mbeu njithi thegio mbeu njithi ni andu merutagira muno mbeu njithi thiko ici ni thomete muno ni koretwo ikiona maundu maingi ginya kuria internet-ini ni makoretwo magithii gwika research na maundu maria marakorwo makiaria ginya WhatsApp-ini kuria Facebook-ini Twitter ni maundu makoretwo marikuo na maundu maria research wona mbeu njithi agikorwo akiaria undu ni undu ekite research so mbeu njithi ni maheo nafasi Kenya ino itu mahote ku showcase their talent na makorwo makiheo time tondu ni atongoria a rucio na hihi kuri ona o makigwite kana magathi ugo magetiruka utongoria-ini gwetwika ati mundu uyu akirorwo uguo aroneka hihi tari urarumira mbeu njithi othe na ni ria hititie hihi ungiuga atia ni ndingiuga mbeu imwe kana mundu mwahitia ti othe mabati gukorwo magikua mahitia macio leke tumahe nafasi ona mundu mwahitia leke atongoria itu na itho ta youth tugakorwo tukimu correct nigetha tukorwo tugithonga mbere na wega na maundu megie mentorship na kuonererio njira ugikorwo ukiuga tukirikia
ni no njuge atongoria itu ni makorwo magituhe nafasi makorwo magitwitira andu magutwika ginya gutwariria tondu yona ithu twina challenges nyingi ti muhuko tiko ti njohi so ni no ngoro ngihoya atongoria itu makorwo magitwitira mentors mentees aria magukorwo magiturarira mbeu njithi tondu ni ithu atongoria rucio wakinya ni horo ta njohi imwana citu cingira njohi ti kwenda ni gukorwo makoragwo magite ginya hope but when you give hope to the young generation ni tuentu gukorwo na mwihoko wa rucio. Thank you muno ni ndu ihinda riaku ucio no uge wa umwe wa aria magitungataga thirikari-ini ino ya kaunti ya Laikipia tugutanyite tukona ngino ni undu wa maundu matiganite twakorwo hi tukigia no umwe wa amarugamirire ngetwo githuo irimu ndi kaunti-ini ya Laikipia ngigucokeria mwara uyu studio thutha wa kurora maundu megie utongoria wa mbeu njithi guku kaunti-ini ya Laikipia na bururi-ini. Egatho muno makiria githoi wa Wairimu ni gutuhe uge wa mwena ucio wa Laikipia na kuma ku Laikipia goikia mwaro mwena ore ungi wa studio kuria Wakarura ena atongoria aria marite-ini na Wakarura ageni akudie kana ni maigua ati andu ayethi iturwa icio maikareire nicio maramereria mata mwaka wa 2027 ndie nao marethaga thagatia mwaro ni waku. Egatho gitonga wa Wambui thini wa mwaro waka ni twakorwo tukiongerera mugeni ungi ariwe MC wa kure mwena wa Muraradia Kiharo niwe Peter Munga. Karibu sana guku Inooro TV. Asante sana. Mutongoria na wi mbeu njithi kirike kwa kinene ndirakorwo ngiuria ni tondu ni giki mbeu njithi ni makoretwo makinyitwo wita mutongoria wi giti-ini mbeu njithi ni atia mureka gutetera andu aya marakorwo makinyitwo mbeu njithi. Wa mbere nyambe ngumithie ciko cia kunyitana tondu wa mbere marauga maranyitana ni undu wa gukorwo ni marutwo mahitia na njira iria huthu muno niguo matige kurutwo mahitia no gwika uria kwagirirwo so njuge hatire bata wa kunyita mundu migwate ni undu wa gukuruta mahitia iko uria kwagirire na nimegutigana nao njuge twita thirikari kana twita mbeu njithi turakomithia ciko icio na tuge twita mbeu njithi ati ithuĩ twita mbeu njithi thirikari-ini ino ihoto citu ni ciraunwo na thirikari ni yagire come into senses tondu ni kiheo Ngai atuhete ya gutungata koguo no ri uratongoria nyamu icio ciothe agire come into senses ati no kamweke kanini tutie rucio kana gakorwo ho tutie kana 2027 agakorwo ho ni atungate kiria Ngai amuhe ndigwiciria he mundu woire Bible ithu acagure na my friend uge haha akiuga ni nganyitana migwate mundu othe ugire ni agatungata ti constitution kuringana uria gatiba ihana koguo no kwihoya ithu turacicitira gatiba ibuati uria hana mbeu njithi matigano nao Kenya ni ri watho wa kwiyaria na mundu ena right yothe ya kuga uria angienda. Rĩrĩa atumia maroragagwo maita maingĩ rĩ nĩ ndĩronire atongoria atumia maumũrũkĩte na magakomithia ciĩko icio nĩkĩ tũraga kuona mbeu njithi aria meitĩ-inĩ tawe na acio angĩ mbeu njithi mũgĩũkĩra na kuga ona ithuĩ nĩ twakomithia thengia ũkomithia haha rĩ nĩ atĩ ũngĩ mũreka uria tureka ni kwaraniria muno na tukasisitisha mbeu njithi wambe take personal responsibility ya kwigitira no korwo tutionekanire tukirorongana muno mbeu njithi one thing ni tukoragwo muno tuhuthitio thirikari-ini ona demusagure oguo ni gukora kwina andu seniors marauga gutiri undu angika wako kwina kihuthanio kiu na haria tuona akamweke taru wathi gwitu kuria tugitinda macina ni kunyita microphone ukariria andu ukariria mbeu njithi ukamera uria urona ni kwega uko ni kurumana ndukarumane ari uria kuhana oko kindu tikiega ugati tikiega no tifata kurumana so ni turamaragiria no haria tutararunganaga muno tondu bado ona kwirago keguoya kainukire nyina giki ekagima tondu ona twatura bara andu matire na tha na ithuĩ no tukuragwo so ugakora turaria different platforms social medias kina TikTok and Facebook. Urageria gutwira mbeu njithi mabati gwitigira tutifati gwitigira as per se no ifata kwigitira ndungikiona uyu ni mwaki uge ndugwitigira ukugera iguru waguo ni ugucaria gacira gaka kangi na nikio urona thaici muno ni turi mbeu njithi ni morite on the streets magacaria njira wengi ya social media tondu ku ndungikinyita mundu ndungikiratha mundu so in every way ni gukoragwo na gacira kangi na niko tugerete oku morire ri no kuo marethwo nundu wa gucarana magacoka makoragwo no kuo maracario but ungiringithania taru hindi ya demonstration cia last year June andu ingi ni moragirwo andu makionagira no ngi compare
incident yo na njira ĩno ĩngĩ ya kũgerera social media ni reduced. Ndũngĩ-compare ikuũ icio na icitho no maracario tondũ thirikari ikĩrĩ na all the networks gũtirĩ kũndũ itangĩkũruta. Yeah. Tareke njũrie atĩrĩrĩ Peter, tũngĩigua guoya ithuothe rĩ nĩ ũgatũkũra ũkombo-inĩ ũyũ? Ndinoka tũĩ. Angĩkorwo tũkũrĩra njĩra ciothe rĩ nĩ ũgũkũra mbeũ njĩthĩ na thĩinĩ wa ũtongoria ũyũ? No ithuĩ tũgwĩkũra na no ithuĩ tũkwĩyumĩria. O ta ũrĩa ndaigua my other friend from that side akiuga, twĩna weapon ĩmwe tu na nĩyo kumĩra, twĩyandĩkithie na gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano twĩyumĩrie. There are two different things, kwĩyandĩkithia na kwĩyumĩria. So tũtibatiĩ gwĩtigĩra. Andũ nĩ mathiĩ na mbere kwaria, no niĩ ndirauga wario kwaria. Correct where there is a mistake. Harĩa na mahĩtia ĩkatia correct. Nawe ũra correct rĩ tiga kũrakara. Ndũngĩnjĩra ndakũhĩtĩria ndakare. Ũrĩa ngũgeria nĩ atĩ the next time ndigũcokera kĩ mahĩtia nĩguo ndigane nawe. Yeah. Mbeũ njĩthĩ no kwaria mararia kana nĩ magatũcokia ikinya ingĩgũcokia thutha makinya gũcokia thutha hĩndĩ ya gĩthurano kĩu kĩhĩtũku rĩ nĩ kũrikana harĩ na mũndũ wetagwo Wanjakoya. Yeah. Na nĩ ugĩrĩirio mũno nĩ mbeũ njĩthĩ na makĩmwĩra nĩ makamũcagũra ũndũ ũrĩa ũtahanĩkire. Nĩ megũcenjia kana no kwaria maragia na makarĩrĩmbũka magacoka makahora? Harĩa tũrĩ ta Kenya nĩ hĩndĩ tũrakora gĩsiasa na ndũngĩringithania mwaka wa 2013 ũrĩa twarĩ siasa-inĩ na ũrĩa twarĩ 22. Tũrathi tũkĩevuvaga day in day out. Na hizi turokire mfumo wa Gen Z. Na andũ magakorwo they are getting more civilized day and day. Tarũ ngĩririkana ũrĩa warerirwo tiguo ũrarera ciana thaa ici. Koguo ũrĩa andũ ma-understandaga siasa 2022 nĩ ũndũ wa revolution ya even ya social media. Tiguo andũ maroka kĩ ma-understand. Andũ nĩ marathi mahiũkĩtie na makamenya. Tarũ tũratũra finance bill. Nĩ gũtirĩ mũndũ wamenyaga nĩ kĩĩ kĩu. Rĩu nginya thaa ici ndaigua Michael akiuga ena ya mwaka ũyũ. So andũ marathi macanũkĩte kwaria ũngĩthikĩrĩria na gũkũ nja tondũ nĩ tũgĩceraga nao me very ready. Kĩndũ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ tugakorwo twĩ very ready atĩ o gũcagũrana kana kwenda gũcagũrwo nĩ tũcagũrwo twĩna objective tũkĩmenya nĩ atĩ tũrenda gwĩka. Mheshimiwa biũ nĩ biũ nĩ ũrakorwo ũgĩtĩkania na njĩra iria mbeũ njĩthĩ iratũmĩra gũkorwo ĩkĩruta thirikari mahĩtia na njĩra ĩno rĩmwe nĩ ũrona nĩ maracũrana na magacũrana mbica cia ũrathoni. Nĩ ũretĩkania nao igana kwa igana njĩra ĩyo maragera? Wa mbere njuge kũringana na nĩ woni wakwa mbica icio cia ũrathoni ndigwĩciria ĩyo tiyo agenda ya andũ ethĩ, no mũndũ wĩingĩrĩire nĩgetha acambicũre wĩra ũrĩa mwega ũkoretwo ũgĩkwo. Njuge tunyamũ tũu tũrethwo tũgereki, koguo nĩ kũgereka tũkaiga tũgereke ta wa Karura kana Peter kana ũcio ũngĩ. Nĩ kũringana na mĩtugo yaku, kũringana na ũrĩa wĩkaga rĩu andũ magakũgereka na njĩra ĩyo. Na toguo niĩ ndaiga atĩ no andũ rĩngĩ maikarĩte thĩ makona tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũkuanĩte na ũgakuana ta mũhĩro mũnene rĩ, ũrĩa tũgĩka nĩ gũthũkĩria andũ ethĩ arĩa mena muoroto wa kũrehe wathani mwega thĩinĩ wa Kenya na gũcora mbica cia ũrathoni. Koguo niĩ hakwa niĩ hau ndingĩtĩkĩrania atĩ nĩ andũ ethĩ mareka ũguo. Kũrĩ ona andũ angĩ marenda kũhũrana na ũrĩa andũ athĩ marakorwo magĩka atĩa magĩka. Na niĩ no nyende gũkũngũĩra ũhoro wa tũgereki. Nĩ twega mũno tondũ kwĩ andũ aingĩ matangĩhota gũthoma, no he andũ mona kagereki kau he kaũndũ marahota gwĩka atĩa gũthoma nako. Na niĩ hakwa njuge rĩu angĩkorwo ndũkwenda gũcorwo rĩ ndũkĩehere wathani-inĩ. Kwĩragwo riko rĩngĩkorwo nĩ rĩhiũhire mũno rĩ na nĩ ũrathigina rĩ ehera riko tiga gwĩka atĩa. Mũndũ wothe ona ngina ĩkorwo we ũtongoragia mũnanda kũrĩa macinani, andũ no mũhaka marĩkuorota, andũ nĩ marĩkuorotha tondũ matikwendete kana nĩ makwendete. Koguo ũngĩenda ndũkagere kuona ũtongoria-inĩ we wĩkirĩre na ũtigane na maũndũ ma mũingĩ. Ta rĩu ta Peter onawe kũrĩa macinani kũrĩ mũndũ ũtakwendete na andũ acio matakwendete ithuĩ tũingĩ. Rĩu nĩ ũkuga atĩ ũnini andũ acio othe no mathũkagĩrie marĩtwa. O mũndũ wothe ena woni wake na ndũngĩthiĩ ũgĩthikagĩrĩria kana ũgekĩra ngoro maũndũ marĩa mareka atĩa. Niĩ ingĩhoya arĩa me wathani-inĩ na ngiuga ũhoro wa wathani tondũ twaiga arĩa me wathani-inĩ ũyũ wa thirikari nene ĩno ya Kenya Kwanza korwo mangĩkorwo marĩ wĩra-inĩ ona matigĩkorwo mahinda macio ma kuona tũgereki tũu kana ona gũthiĩ kũnyita anake mĩgwate ĩkorwo nĩ wĩra mararuta. No rĩrĩa mokire na manifesto ya metaga bottom up economic transformation agenda
hatire handu maigite ni makanyita anake migwate na toguo gatha iharia yugire kwikoro tutiramenya nu uranyita andu migwate uyu akiri bururi ona investors matagirirwo guka tondu ekorwo thirikari iria ihetwo hinya ni gatiba na mawatho ma bururi kugitira tondu thirikari ikohe wira munene hetwo wa nyutu ona tiga ona uhoro wa mabarabara na ki aikohe wira munene thirikari ihetwo ni gatiba ya Kenya ni uhoro wa kugitira muoyo na mioyo ya Kenya na kugitira indo ona ni matige macio mangi ona gutuika ona mo matirakimeka undu uria mahimbiirie muno ni ucio wa kuhurana na propaganda na njuge a Kenya tondu gafuka ukao makire ona kona nie ti kuigira ndiraingirira wathani uria wikuo na ti kumena menete bururi wakwa no thukuru iria ndathire nderirwo nyendage bururi wakwa hindi ciothe no wathani uria wikuo tondu ndugutura ni ukahituka ri no mwaka tu worote koguo no mwaka twende muthikiririe riria ukuigwa ati tukiaria miario ya gutungia thirikari ino ya kumatungia uregani ti bururi witu wa Kenya twikite atia na toguo tukugite andu ethi uyu mwaki makitie ri tuwa mabebekano wa nyeki mwaki no urathegea tondu kwiragwo mama tungia ikuo na kinyararo theinie wa street iria cionaga ri matigicokete kuria mangiaria gutari mundu urekate gutari mundu uramahinga na njuge mundu urio uraheana utari ati andu ya tumanyite migwate ni araheteria thirikari tondu agirirwo kumatungia ugi umete mwaraniria ikorwo ngai we mwene mandiko-ini make na igati ukatwaranirie onawe urathana kana wi wathani-ini itana kiacio umorie maturo manyu na maruru manyu niki na hau niho tungiona ki tungiona kihonia kiaguririkani hindi ya mutongoria wa bururi erega kuingira X mbeu njithi makiuga twi leaderless twi partyless twi faceless tutirenda kuonekana megucoka mariri uko wa mbere ni hau ni maheaga ngerenwa ni kuga uguo matigaga uguo tondu ni mwago maigaga uguo to matiendaga kuga mutongoria witu etagwo biu kana etagwo bita tondu bita ni gwethwo angiethanirwo nake either bita aiganire muhuko kana age koguo yari njira o imwe ya gwika atia ya kwihitha na kugitira mioyo yake tondu ona aria macokete makeyumiria ri aingi tutiu kuria mathire na matiathire na maguru ni gwika atia ni kuoyo moirwo na hindi yo mutongoria wa bururi athire ona kwaraniria na yuthiri hindi yo mwaki wari mururu muno endamya ni atungirio irumi na hau tukimwire ndagakimake no kuria riko nirikaga atia riko nirikoragwo rikihiuha makiria na hindi yo andu makiri no rugari ucio ni haria maimite no uria mekite atia monete tondu wakarura ngwiria ti kwenda andu mendete na kumira ate mirurungano ni andu ni mathinikanitio ni maundu maria marakorwo magitaguthi na njira ire yagirire na njuge mwihoko wa Kenya ni mbeu njithi tondu mbeu njithi mena utonga munene muno mena numbers mbeu njithi ni mohigireire maundu maingi koguo mundu ureciria ati bururi kuma MCA gina guthie MP guthie senator governor na gina president mundu ureciria ati no wathani utari na andu ethi ni kuhenia urehenia tondu ndakwira mena numbers na mena ugi koguo korwo ni ndi wathani ni wa Kenya Kwanza na utarirwe ingenda kuheana aria me matamuini tuikai wa kuhimbiria andu ethi ko ni mukwenda bururi witu uthie na mbere na korwo ni mukwenda na gukona tamu ingi na korwo ni mukwenda na kurikie no iho andu ya no mwaka oguo mahana na irumi ciao ciana ici akirio cianyu right nigetha njuke kwifita tareke njuri atiriri ndronire mutongoria wa bururi akiuga ciana irutwo mitugo especially mbeu njithi maundu maya mathomete kuma kuri atongoria aitu o enyewe na ndenda unjokerie ta mutongoria atongoria aitu enyewe mena mitugo ni maracunga ciugo ciao hoka ni rire mararirie muingi he mundu wirega kwaria thiku inyathirwa kaiga ucio raiga uguo arore gicicio koguo gwenda kwira au muciari wothe hari ari utanorota mundu ucio mutambe wirore gicicio aiko ndi mweru ndarutire weru wakwa gwe baba kana mami koguo eko kwina maundu moru kwina irumira rumanwo ri irumi cio itianjagia hau social media kana ngenda-ini cikoragwo cianjitie miciria ciana ici cikoragwo ciumite kana kuria tumite na matura maria tumite tigwithomithia methomithia ni kuringana na uria tukoretwo tugikara ta society koguo ni hau ni no nyende kuga ati mathomithio
mitugo takiagirirwo guthie thukuru nigetha uthomithio mutugo mutugo ndwagirirwo guka atia na ningi ona ucio urageria kugo ona ciana ciake turagicio no guku o maikaranagia na andu atia koguo nie ngugo horo wa gicicio ni tuhuthire gicicio turore gicicio na twaro gicicio ri tugucenjia maundu maingi Fita tareke njuri atiriri wi mbeu njithi we na wi utongori-ini ni nju kuria wakinya kuria macinani makwiraga muheshimiwa tutire na wira mawira mariku macio hihi ta mbeu njithi mutongoria hihi mukoretwo mukigeria guthondeka ni undu wa mbeu njithi aya? One thing njuge ona ngika campaign hindi ndacaragia kura ndacaragia wira tondu akiri wira na kioneki giakwa kinene kiria ndendagia ni ati andu mahe wira niguo ngacariria mbeu njithi wira kana ciana cianyu rwagithi kuri aciari na ni uria ndeciragia kana uria ndeciragia solution ya mawira Kenya ni ku make bururi uyu witu industrious that is tukona iganda nyingi cia iria cingithondeka mawira. For example ni ndacagurwo besides guthondeka farana na undu maria mangi ni ngeretie ku introduce some few industry cottage industries tondu ndaroraga gwitu ni kwa macani na kahua so within a new year ntugatara security 2 billion within a ward no mbeca icio ni irauma nja muno citirahuthika gwitu niguo ndokire ngiciria na meciria makwa ngirora kuria aciari a mbeca ici ciuragira ngira tondu gwitu kwina masukuru makiria atwendi mbeca ici ciuragira fees kugura uniform kugura iratu na hindi ataru kwagia ma event tukagura mai tutoe kuria mumite niguo ndokire na reciria wa mbere introduce kiganda kinini cottage industry na githungu ya gutuma iratu so thaici gwitu twitumagira iratu either official cia thukuru koguo ciringiria ngirigire ungithie gwitu gure kiratu kia bata ugukorwo wandikite mundu anakuja no thiku ici wagura kiratu gia cukuru wandikite mundu wa gwitu gakora ni wathondeka mawira ta mabeo njithi 10 gacoka introduce kingi ya gutuma uniform karo rathomithia mbeu njithi horo wa gutuma uniform uniform icio makenderio andu a gwitu koguo turahuthira mbeca citu guthondeka mawira. Then as a county tugoka na program itagwo Murang'a Youth Service haria tuoyaga a youth by every 3 months a youth 30 tukamahe wira wa gutheria mataoni maitu marikia tukamathomithia kothi iria mundu arenda na tukamahe makigraduate tukamahe o tubesa tunini twa kwambiriria so gakora turageria guthondeka mawira to ni njitikitie tutingiganira ithuothe ofisi koguo tutatongoria no nginya twicirie uria tukwandandura iganda and tungikona iganda tru nyonaga ni njuga ri mungituka president no kugayania ubururi na constituency to njuga kiharo gwitu nguo ciothe cirikagirwo Kenya ciruma kiharo twathie okorwo ni ta Mumias East sukari wothe wa Kenya turirutaga ku wakora o constituency ya kindu kiria irekatia ira produce tugakorwo ni tura we are depending on each other constituencies na tungikoguo mbeu njithi aingi muno ni mekuona mawira tondu aingi nao mbeu njithi macaragia mawira mu office. Alright mweshimiwa fio ni fio kuratuika mbeu njithi mumagira maandamano-ini mena mahinda ma gucora tutuni tondu matiri mawira wita muheshimiwa wigiti-ini ri ni ate mureka gutigira ati mbeu njithi ana makona mawira? Tuge horo cio wa wira ni horo thinikanagia tongoria muno tondu nima ciana citu ni ciathomire ni mohegireire maundu maingi muno no gakora ati o mundu wothe athomaga ati nigetha akandikwo wira na hau ni hona ingi kungwira mutaratara uyu wa CBC oda gutuika andu kinyanire wega ati andu matuike akuheo kothi na hakwa ni no njario horo wa na njira nguhi muno horo wa utongori uria wikuo kaunti-ini ya Nairobi ni manake ni mathomire no githomo kiao kirio mabuku-ini na through wathani uria wikuo ni tuhingurite kindu gitagwo village polytechnics na village polytechnics kiria ciikite ni gutigirira ati ni turaheanake ugi uria mangihota kuruta na moko mao to no waigua vitae kwira atiriri iratu no muhanga turikira koguo riria kwagia kiganda gia guthondeka iratu ri ni kiandikana kaingi na marahota kuruta wira na moko na nini ngwenda kuria andu itu twikirire muno kothi cia moko kana uthondeki wa mai kana uthondeki wa thitima ni gukorwo na riria twiragwo ngino horo uyu wa housing project
housing project yo rĩngĩ gũbatara ma engineers manini mũno, no plumbers na andũ a gwĩkĩra thitima na arĩa angĩ nĩ marabatarĩka na njĩra ĩrĩa nene. No njuge ona gũkũ Nairobi tũthondekete makĩria ma kuma rĩrĩa wathani ũyũ wokire wa Arthur Sakaja tũtiagĩte kwandĩka mbeũ njĩthĩ maũkinya 4,000 na mũno nĩ mawĩra ma gũtheria taũni ĩno ya Nairobi tondũ gĩko nĩ kĩingĩ mũno taũni ĩno ya Nairobi, na njuge tũrĩona thĩna ũcio wa gũtigĩrĩra atĩ anake nĩ marona mawĩra, tondũ wanyũtũrĩke ngwĩre atĩ guthondeka mawira kurabatara ona a conducive environment thĩinĩ wa bũrũri. Thirikari ndĩngĩhota kũigania andũ mawira. Na njuge rĩ nĩ itemi rĩa thirikari cia county na hamwe thirikari national gũtigĩrĩra atĩ Kenya nĩ kwagĩa na conducive environment nigetha mũndũ aime ona kũrĩa ariuma nigetha anjie kĩganda. No tũngĩra thirikari atĩ ithondeke mawira, atĩ o thirikari ithondeke mawira, ũguo gũtikahotekeka tondũ thirikari ndĩngĩhota kwandĩka andũ othe Kenya kana co-absorb andũ othe a Kenya. Bata nĩ tũtige mĩtugo ĩno tũreka ya abduction na maũndũ maya mangĩ nigetha arĩa mangĩhota kũigithia ciringi yao Kenya moke maigithie kũndũ kũrĩkũ na mwĩyendo ũgĩthire bũrũri nigetha andũ moke kũigithia na matakũhĩngwo nĩ maũndũ maingĩ. Koguo niĩ kĩũria kĩu kĩa wanjũria kĩa mawĩra hau no njuge nĩ tũgwĩte thirikari nene na thirikari cia county. Yes. Right, nĩ ngatho mũno makĩria mwĩrori wa Inooro TV mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku harĩa tũrakorwo tũgĩcira ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ, ũteti na ũtongoria. Thĩinĩ wa studio citũ twĩna atongoria athure na atongoria mbeũ njĩthĩ. Kĩũria gĩaku, woni waku no ũtwandĩkĩre kũhĩtũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria na nĩtũgũkorwo tũgĩkĩamũkĩra kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie ĩndĩ no tũgũcoka tũcokererie ndũgathiĩ kũraya. Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩrori wa Inooro TV. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na ndereti itũ ĩgiĩ ũteti na makĩria wa andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na wamustu tũtanaikia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ nĩ tũkũranagia kana hihi mwaki ũyũ nĩ mũkũrerembũkia nginya mwaka wa 2027 kana hihi ũhana ũrĩa wa mabebe ũkũrerembũka kahinda-inĩ kanini ũcoke ũhore. No tũrĩ hau nĩ mũrakorwo mũkĩruta thirikari mahĩtia kwa mũhiano mũkauga mũbango wa marĩhi ma university ndũraruta wĩra, mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ ndũraruta wĩra. No mwĩna ihonia cia maũndũ maya kana no kũruta thirikari mahĩtia mũtarĩ na alternative ya atĩ angĩkorwo SHA ndĩraruta wĩra ĩkaiyo nigetha kũrute wĩra? Ingiuga atĩrĩrĩ, before SHA yokĩte rĩ, there was NHIF. NHIF was a very good program. You would walk in, ũngĩathire thibitarĩ yothe no get treated. Nĩkĩ kĩarĩ na thĩna na NHIF? There was no problem. Gũtirĩ andũ mandĩkire makiuga NHIF ndĩraruta wĩra kana ndĩrĩ sawa. Thirikari ĩno ĩna some sort of obsession ya kũrehe new programs in the name of thirikari ĩrĩa yarĩ ho matirĩ arata kana you know. Makariganĩrwo atĩrĩrĩ, we are the people. Niĩ ndarwara ũmũthĩ rĩ, nĩ niĩ ngũthiĩ. Ta rĩu nĩ twashiftirwo twaumire NHIF tũgĩthiĩ SHA na SHI na icio ciothe. If I walk into hospital today, nĩ tũronire atumia, women who are due surgeries, women who have children in hospitals, magĩthiĩ in the SHA offices kuga SHA ndĩraruta wĩra. No ũngĩkorwo wĩ mũrwaru kana you know, wa mbere tũgĩthiĩ thibitarĩ rĩ ũkoragwo tondũ ndũraigua wega mwĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ mũgima angiuma thibitarĩ kana aume mũciĩ athiĩ ofici cia SHA kuga kĩ itiraruta wĩra. Kũtũũria nĩkĩ tũbatiĩ gwĩka rĩ? We are not the people in government. We are not in power. It is upon you people in government, you chosen leaders, to know what is right for the people. No, agĩkorwo mwena wendi wa bũrũri rĩ na nĩ mũrenda bũrũri ũkorwo gĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. 2027 mũrauga mwena kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoreirwo magomeire bũrũri. Harĩ bata ũrĩkũ tweterere nginya 27 kai ihonia icio thaa ici mũtangĩikara thĩ na atongoria acio mũmahe ihonia icio?
before ando makinya kururungana ri ona before ona ando meke divorce ri ni mugeragia kwaririo mucie, you know, mukaria mucie, mukaria na in-laws, both parents ni cietagwo ni metagwo kana both parties. Before ikinye president ando ni marauga he must go. Before ikinya tene ndirauga governor witu must go kana tuge governor witu must be retained witu Murang'a. Nitorona there are things you see ona mundu ndai na bata nawe because nitwathi protest town ni mwatuhura tear gas. You're already violent and I'm not even violent. We saw women the other late last year magethi maandamano because of femicide, and the first thing after we gathered we were holding on a tear gas. First thing moratonia, you don't want to communicate. Ona motire na mathaa maitu na motire da kumenya what we are saying. What you want us to listen, like you want us to be your puppets. We will not be puppets as the leaders you've appointed. We can never be such sort of people. Right. Giokarewe wiri mwangi horo wegie andu ethi mwina mituke muno kuorota thirikari mukauga mubango wa marehi ma university nduraruta wira cia ndiraruta wira na rimwe na mugaturanira maundu mothe mukauga gutire wira urarutwo na thirikari ne inuke no ihonia ne iriku cia maundu maya murauga matiraruta wira mwina alternative ya kwa muhiano mubango ungi wa marehi ma university IBC yuke na toinuke maino ni nguga thirikari ino ni irakorwo ikienda gutwara mundu uria wi macinani kana bururi wothe na ihenya rinene na ona kirathi mwarimu ni akoragwo akimenya ng'ania ndathomithia haha ni anyita na ihenya no Njoroge haria thutha gutire kindu ekete atia anyitite uguo ndirauga atiriri ihenya riri thirikari ya mugathe President William Ruto nayo ri ni riaki tondu mutaratara wa kuriha wa kurugamirira githomo kia university urari hona ni urarutaga wira ri fata wa guturuta mutaratara-ini ucio ututware ungi mweru ri ni uriku na nikio ndirauga atiriri maundu ma guturuta NHIF guturehe SHA SHIF na muitarateithia muingi umuthe ona mbunge ni metikirire ni mate SHA na SHIF itireka atia itiraruta wira ni ngauga atiriri thirikari ino ri andu aria marakorwo magitara mugathe president ni maramutwara na njira iria itagirire niki tondu ndikuona bata wa gutigana ndunginjira tutige guthie turenda guthie kuguthuka thibitari riu ni ihenya turenda uguo na tungiona ambulance ri kanyagari ni gutuguthukia na ihenya no waikoro turenda guthie tukiarangagia tugiteretaga ri ndikuona bata wa kuoya ngari uguo thirikari ino yambe ikurane atiriri priority ni iriku muikari wa bururi wa Kenya ri niki arenda kia mbere uguo thirikari no ndingiokire kwamba kurwa na mutaratara wa githomo uri urariho ikirarekire wendere tondu andu ani maramenya niguo mathomire naguo andu othe meite-ini kuma mugathe president mutaratara uri urariho niguo mathomire naguo waguka ni ugima wa mwiri NHIF neo andu acio makoretwo makihuthira uguo ndie ngona thirikari no nirenda kudiri muno na maundu maria matarateithia muikari wa bururi uyu ikenda gwika maundu maria yo irakenerera nigetha yonekane ni iraruta wira no horo ria wi wama ona ingirwo tha ici njuge thirikari ndimihe gicunje gia cigana hari igana no ndimiheire gabogo turuma igiri hari igana tondu gutiri undu ikinyaniirie tiga inegene tuthame guku tuthie guku twathama guku twathi guku niki tiu mau nimo maundu maria thirikari ino ndirahota gutariria muingi na ndirahota gutariria bururi ugakora riu andu aria nginya mekuria ni matukanirwo ni marigirwo ni atia na nikio rakora maundu mau mothe matifatie gwikwo ihinda riri tucokererio maundu maria marari kuo ithuĩ urata wa thirikari ino nere irari kuo ri ithuĩ tutire kuu tutire mwena ucio ithuĩ turenda uthii wa na mbere arwaru maya ngai barakwira mathibitari metereire SHA metereire nyamu ino imarihire bill wathie wa admit ukerwo ni kuriha no waguthukana hau ukirekererio kuma thibitari ugakora nyamu iyo ri uhoro ria wi wama ndirariha ikabidi mundu anjie gucoka ki muhuko na nikio rakora ona atongoria tondu twina guku studio morie ni igana
mekiritwo WhatsApp group cia gucangira andu arwaru makomete thibitari kana marabatara mbeca waikorwo ni macana ci ni ciraruta wira na tondu mwaka wa 2027 amwanyu ni murauga ni mukarugama na kuri watongoria ona aria makiri thaici mako makirugama hi mweta andu ethi wiri niki mugakorwo mukirora hari atongoria kana mukaroraga tu o kandi ya uyu ni muyuthi auga ni muyuthi mukamuthura kana hi ni maundu hi mariko mwako mukirora maundu ni maingi muno tugakorwo tukirora na ona ungirora ona hindi yo twarurunganaga mirurungano yo yari kuo ndukerwo ni mundu gutiari na atongoria no haria andu gutiri mundu wendaga kuga nie ndugamirire region nina nie ndugamirire region nina utongoria uria tugakorwo tukirora 2027 ni tugakorwo tukirora maundu maingi muno tutigathurana tu tondu ni muyuthi urugamite ni tukarora mundu uyu ri ena wigiririki uriku mundu uyu ri niki kiu aturehera manifesto yake ri iratuhutia atia ithui twita andu ethi mau nimo maundu maria tugakorwo tukirora nigetha tuhakikishe wathani uria uguka ni wakorwo to guthurana tu tutigathurane tu na kiruhuho tati tuthure andu aria magirire tondu bururi witu uthukagio ni ateti bururi u ni kuri andu eri ni kuri mutongoria na ni kuri muteti muteti wira wake atindaga akinegena na kou no akinya atumwo kuria bunge na ukoraga andu ingi muno mathuraga ateti na nikio icigo nginya bunge cia itiekaga atia itithiaga na mbere no haha 2027 ni tugukorwo muno tugiikara thi na ithui ni tukuhuthika muno kwariria mbeu njithi kumera tukurora nako na indo iria megukorwo magetha makienda quality cio tongoria andu aya ethe thaici ni athomu ni moe ng'ania rugama kugo ucio ni mutongoria ni moe uria rugama kugo uria ni muteti uguo ti andu marigereirwo na ni andu meno ugi wa gikiro kia iguru Augusto kuratuika bisere ya andu ethe maratucorera ya bururi wa Kenya bisa ina atongoria matari na ungumania bisa ina atongoria mena uigiririki ni bisa kwa kahinda kanene twari twamiona na andu amwe makauga uyu ni undu tangihotekeka tondu kwa muhiano twina atongoria aria makoretwo kuo kwa ihinda iraya kumeheria atongoria ya gitiini ti undu muhuthu kuringana na uria hi andu aingi marakiuga mwihoko uyu mwenaguo kana ni atia murona ta mungicenje ta mwina hoti kana hoti wanyu uigana atia wa gucorera kana tukagia na bururi uyu muracora wina atongoria matare ungumania atongoria matare aigiririki atongoria amariku atongoria nenie nawe na riangi igira the voters every adult uria uga vote first of all every constituency kuringana na uria nyonete in the past maundu makihana mutongoria athuragwo kana muteti let me use muteti athuragwo kuringana na muhuko wake uria uhana tariu MP wa my area kana wa area ingi no ngoro nie ndirarugama ndirashindana na a certain MP of course miaka ne thiete ena muhuko mwega kungira na riria kanua gaku gatakuhota gukinyira andu acio ri muhuko wake ni ukorwo wikite atia ukinyirite andu acio ingiuria aciari aitu tondu aciari nio matwendagia mutu na sukari mungitwika gitio kinene muno gitio kiria kinene muno mungitwika for the rest of our lives ni guthikiriria atongoria kuringana na uria marauga kana their visions na aria manakorwo ho ri na matia fulfillire maundu maria maugire ri get away with them meheriei let us get new fresh set of people ando ero ando matari maigwikana handu ando utari wa mona handu because aria mari ho ri kana aria mari ho tha ici ri ni makoretwo na enough time gutiri uria president angioka twire umuthi ni tumune miaka kana twongere miaka 7 where else tumunete miaka 3 we've seen nothing there is no one standing project o ungiorota uge ino ni ndeku kana athire ku launch ino every day it's projects that were there ni projects ciari hotene cia launchiro na mundu akiriganiro na tembea ni araririe ira arauga kwe hindi mathire ku launch project ya mai akihoya
tap yo ndikahingũrirwo more than 10 minutes tondu mai mau magukorwo mathirite itangi. And it is the matter, it is the truth. Ni okire Murang'a ku launch I don't know what lights. It is forced. Ni uhoro wa maheni. Thaa icio ngithi mĩciĩ yo ri. It is the lights are not there. Mai mari araunchete ri gutire farare ni cienjirwo riu ni twatigirwo na ndoro fara. Tutigetie kuhanda mbembe fara icio. Ingĩũria every voter uria wi handu hothe aranyona. Let us give a chance. Negerai the next generation, this new generation, a chance. And for sure, kwari uhoro wa ma, we will not let you down. Gutire mundu ungienda guthi kuhurwo tear gas na kuigwa gunshots in the streets of Nairobi. Utigete muciari wako gicagi. And because we are very helpless, gutire undu ru ni rucio rwitu. Kindu tura depend nayo ni just that opportunity. Tutire mundu tungirora iguru turore ati mwena uyu ni agututeithia kana na mundu atongaga rika riake riakatia riathana. Riria mungicagura mwana muiretu mwethe kana a young leader, of course andu aria akuruta nao wira ni schoolmates ona ningi nayo wira ri. Of course when an opportunity arises, I will only think about my classmate in school. I will only think about my friend who is my age mate. Guti uria tunguthi gucaria mundu ena miaka 60 andeithie handu. Yes, of course ni ari na experience, but you can also learn on the job. Yes. No riria wauga uguo hi nigetha njikie mwaro mwena ucio ngi. Riria wauga ati ugwiciria undu aku. Ona endo kuona ihi ucio no umwe wa thina uria murariraga thirikari ino ereka. Riria weka uguo nawe ngurani yaku ikiriha. Ndauga atiriri in terms of dirauga andu akwa in terms of my tribal anything. I am thomaga na andu aingi muno. I have a Kalenjin in my class, I have a Luo, I have all set of Kenyans. I am trying to mean okone you are immediate young person. Of course aria tuikaraga naro ri okay ni tuthomaga na aria tutihiko tukanite miaka muno. You get me? Kogo ndiguthi gucaria mundu wa miaka 60 a retired person. Tuke turute wira nake. Aria me thirikari ni tha ici ri ni andu over 60. Actually some of them are even clicking to 70. Are those the young people? The young people who are educated and na ni marafatara wira. Ni marafatara kuonania niki magi. My point is like the young people maneo an opportunity. My MCA there ni wa gwitu Murang'a. He's a young man. And let me tell you Kiharo ni murona inyu muroka kwirorera Kiharo from all over Kenya. Opportunities you arauga cia industries, they are true. Ti maundu ma maheni, and he is a young man. So niki kingituma muciari we mashinani age kumunea second chance. All right. Yes. Murekeri wakwa Elijah aranjira ungikaingira thirikari-ini ukamuririkana tondu ni mundu mwethi na ni arutaga wira wakarura ngoikirio mwaro mwena ucio. Ngethe muno makiria Gitonga wa Wambui mwaro ni urashira wega muno na muno uyu ungi ndinatongoria aria megiti-ini na hihi ngwambia na fiu tokoro tukigwa nyutu mwena urio ungi akiuga atiriri project ciothe cia thirikari ri ni maheni na itiriho ta mutongoria wi giti-ini ciugo icio ni uretekani nacio. Ciugo icio ndiretekani nacio igana kwa igana tondu riu ri he kuria imite na ni arona wira uria ureka atia urarutwo na tukoragwo tukirwo ati twikite uguo niguo makoretwo magitwira aria me wathani-ini tondu ni hakwa ni wega therie ni ndi wa mung'ethaniro ni ndi wa Jubilee ni wega gutheria uguo koguo we niwe wi mashinani niwe ungitwira kiria kireka atia ona mwiroreri witu haria hothe agikorwo ari na ni ndi na thina na ati uria kuratwika atiriri ati thirikari ndirahota gutariria mitaratara ya uthii wa na mbere ndungitaririo ndu utariho ndungiutari na njira ona iriku tutirabatara kana Kenya matirabatara gutwira ati undu muna ni mwike undu muna ti mwike nguheana no horo ta wa giko guku Nairobi tutirabatara kwirwo ati town ino ni theru turabatara kumiona itheru
riu kiria thirikari ino ikiriire ya Kenya Kwanza ni kwira andu ni kwirira Kenya twikite tugite mundu gwitwo na tembea miario iraririe ni miario ya ihoru muno na iratwikira ihoru muno ati kuri andu makoragwo makihingisa president na njira imwe kana iri ingi na raigwa ati he baraithia kuhingurwo no mathia kuhingura barabara gatwika ki igatwika ndaka ni undu uringiuga ni atiriri ta thirikari na to muhaka muoyo tari wakwa aria me wathani-ini wa Kenya Kwanza no turire to muhaka mwanjie maundu meru tondu riu thirikari ni ikoragwo ya guthundura maundu meru tume mutaratara-ini uyu tuthie mutaratara-ini uyu ta mutageria tu mugerie tu gukinyaniria maundu maria matigitwo ni thirikari o ire inywe mwari ya Jubilee tondu aya riu mekuo mari thirikari ni ya Jubilee magigithondeka kiama kiao ta mutageria tu kwa guthundura mitaratara yo meru undu ucio ngiri ta mutagikai tu mutige mitaratara meru mwikirire ire yari kuo na ningi murihe andu aria makoretwo magika thuguri na thirikari kuri andu makire mabarabara kuri andu mekire matawa na andu acio matirihitwo Tokyo bururi witu wagite besha tondu no igwa andu makiuga ati gutiri besha matura-ini besha itire guo tondu wariri we no waheirwo wira wake barabara na ndure murihe na riu thirikari ni tige ona gutwira ati twina ngombo ya America ya World Bank na China ngombo iria mena cio nyingi ni a Kenya aria manaruta wira thirikari no ikuo na thirikari iria ingi ciikuo na matigite atia matirihitwo na thina uyu nduri tu thirikari no ya national government thina uyu wi ngina counties ni twikite gikuo kuri andu ingi muno na andu makakirigiriro itakiwikana kwa nyondo ni makiruta wira ni makirihagwo Kiambu ni njigua ni kurihagwo counties ni ciekirire kuriha andu wira mawira maria marutite na ngirikia njuge ati o hau njugire ti ati ni kumena turamenereria thirikari ino no undu mweke kwa muhiano wanyu tutingari uhoro wa expressway ati ni yakirwo ndwabatara kwirwo ni mundu urakiona barabara iyo iho urakiona kwina thitima urakiona kuna mundu maria mangi ni uri ingi matara na to muhaga moyo tari wakwa ta matangetiga kwaria imeke ciko ciari he governor wa Central Kenya na hakire nyaga uga atiriri wira warie no riu aya ni miario iraria haya ndaigua mundu gutufio ni fio ugawe ni wa Jubilee mundu gutufita we no hota kurugamia maundu maria thirikari ino wi thiini wayo ikite wabere ole ni ngiuga maendeleo ma thirikari ningi marirate na yo area MP tondu MP no thondeka budget na oversight ati mbeca iria hitukia ni akatia ni ciarutithio wira nie gwitu no njuge ndiona ramisi giakwa ndikani tondu MP witu tondu no kire haria budget-ini no njuge ni nyonete some few project on turami tugithi na be no garirete na ki na MP wa kuria hana so kirigira MPs hada ugakuga thirikari ndaruta wira their budget makers na ni mafuataga ki implementation or executive ireka no njuge horo wa kwirirwo ni personally rutiga thirikari they victim mundu okite gwitu wa thirikari ngimwira ithwe andu agwitu metiketie thirikari ndirutaga wira na tondu ni thomithagia ciana computer hatari marihire anyongerere computer ciganona so kangi mwe tonde igwa thirikari ni iratwara andu nja wa bururi oya andu iganona kuma uko gwitu na mathi ni tugwite ngirwo January mweri 1 gikinya mako mathiete he mario guku ona dikire detio ona kana gohorirwo thimu so ni uri ngiuga ni ati gutire gitumi kingituma thirikari ndikaruta wira fata ni ukorwo na wendi na ngoro ya guteithia because my colleague hana akwire budget is there and money is there twirago bururi nduri mbeca no mutingihitukia budget cia gwaka bara mbeca icio citariho so it is up to you no kodika na bugito makihitukagiria budget haria ya hitukirio haria flow-ini githi kwa uploadwo ika-uploadwo maundu mangi because taru ni ndoraga president na ningirwo ndimwire ingika toria Peter Salasya aramwirire for free advice for free ndikumurihia priorities taru president guka gucera kiharo mobilization ya kila kindu ndegenyihia milioni 50 okay aheane mundu ngiri aihurie ki kihata umumia no kahuthirio almost a billion kumobira what can a billion do
ona ndage guka anegere MP ona Maram kana akenjitire kilomita 1 ya Maram na age guka na njikire rufao rwake. So we are into much into politics more than development. Wakora priorities ya leda ni etagwo populist politics. Kiregi hoya ni ati leke tucokie meciria tutigene na siasa tutiati like project yo kana nginya uri taru ndirogera atongoria megũkũ irutu rĩa nini na musto haria tathicie mũndũ ũngiuga ndarĩ rutagĩra rĩngĩ ona no ndwehubirage na mbeca na ndakahara but mũndũ ũcio akora anacaria mbeca o hĩndĩ ũkarigwo na nĩ ciake ndwĩ rũciũ kana ũgakorwo kuo but we hope thirikari ina chance ya kũrutĩra andũ wĩra. The money is there. President ni ahane Gĩbakĩ ni ikare ofisi ena ma ministers afara au afara kena ni yako mbeca ciho. The worst thing ni gũkora na contractors nijue mbeca icio ona fara ya rancho mbeca nĩ ciuma tone gikarite thirikari-inĩ mbeca nĩ njue ciumaga no kora cigĩthiaga rĩ wana omoi na MPs aitũ aikona mathikĩrĩrie gĩtutige kũhũrĩra mũndũ rũhĩ na hĩndĩ ĩyo no ũrahinyĩrĩria andũ aku then wacagũrĩtwo gwĩka atĩa coming to your sense the budget making process rũĩra bara cia kwanyu na budget ĩkĩhĩtũka ũguo buata bara mbeca ciaku cianĩrĩrwo bara yanĩrĩrwo no heo contractor na wĩna hinya wa andũ kufuatĩrĩra contractor no na nĩ aruta ũrĩa it is a simple start tondũ gwitũ mheshimiwa na yagweta gwitũ nĩ tũrĩhaga wĩra no ngĩrora Murang'a it is very smooth tondũ tarũ ningĩenda gwaka bara fulani tũrorete budget nĩ kuga wodi tũtwaheo milioni 30 ndabatara gwaka kĩrathi gĩkĩ na gĩkĩ ndacicokanĩria nĩ milioni cigana 30 mbeca ici cingĩkaga kwa kĩrathi kana bara ũrĩa ndahĩtũkia governor agĩrĩirwo kũndaria mbeca ici ciĩkũ rĩu ũrakora ina assembly national assembly mekũhĩtũkia no matigũbuata kũrĩa mbeca ici ciĩkate he kĩũria kĩa goro ũrĩa MP wa Mumias Peter Salasia na aroria wega mũno hĩndĩ ya president ararĩ na kũu Western nĩ arehe bonathi ya andũ mararĩa kĩ aigwa amũririe kĩũria gĩothe mũnene mbeca ici waruta kũ budget ĩno niĩ ndiamĩonete handũ you see na kwĩna MP ngino tũrĩhĩrwo kĩ but they are not oversighting. Tareke njũrie atĩrĩrĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wao gũkorwo agĩbuata ũhoro wĩgiĩ mbeca na wakorwo kiuga atĩ rĩmwe mbeca cia barabara nĩ ikoragwo ikĩrekererio cia kĩrathi na itikinyaga nĩ wĩigĩrĩrĩki wao wĩta mũtongoria mbeũ njĩthĩ wĩgĩte nĩ mũigĩrĩrĩki wa mũndũ ũrĩa ũcagũrĩtwo area kwĩragwo wĩra wa MP nĩ legislative representation oversight you represent your people nĩ ndauga nĩ ndĩrenda barabara na yaingĩra budget-inĩ rĩ automatically nĩ agĩrĩirwo gwaka it is for me kufuata executive na implement ke budget yori atwikire atia tuthondekire unless magĩtũra katoro wahĩtũkia budget ya bara ĩgagĩthiĩ gatuo yake ya bonus cia sukari so we have tũgĩũka gĩthurano gĩkĩ we must be very sober with what we are doing because we have a chance to serve nĩ njugaga atĩrĩrĩ ngĩkorwo hunjĩtie mĩaka 20 gatuo bishop mĩaka 20 na kanitha yaku gũtirĩ kwahonoka mũndũ ucio no anoraruta also us as leaders mĩaka ĩno ĩtano tũhetwo agĩkorwo gũtirĩ change tũkũrehe we are doing nothing. Bishop ni maigwa. Alright. Tukomba gwikiria ni tugucoka tucokererie ndugathi kuraya mwiroreri wa Inooro TV rikana ndereti ya mthenya wa umuthi ni gie mbeũ njĩthĩ na ũtongoria kwa ihinda rĩrĩ twambe twikiri turacokereria. Twacokereria orenge na ngonyite ogeni na ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya uge waku gũkũ nĩ kwa Inooro TV. Twacokereria na rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mũico rĩu tũthiĩ tũkĩroraga hihi mamwe ma maũndũ marĩa andũ ethĩ mangĩhe thirikari mũgambo maũndũ merĩ matatũ nĩgetha tũkĩagĩrithie bũrũri ũyũ witũ nĩamu nĩ witũ ithuothe. Wili harĩ mũtongoria minister ũmũraugĩte kũngĩkinyanĩria nenda ici cia ũkinyanĩria nĩ ciakorwo ikĩiga ũgitĩri wa bũrũri hatĩka-inĩ no kũhingwo ikahingwo na gũkũ nĩkuo mũrarĩrĩria mũno makĩria gũkũ nĩkuo mũrauga gĩkĩ nĩ kĩwanja gitũ
Ii woni wanyu ni uriku horo wigi kuhingo kwa nenda cio kinyaniria kungikinyaniria ni ciiga ugitiri wa bururi hatikaini. Wa mbere njuge ngwiciria ndirageria muno kwariria atongoria aya tondu wa mbere ni ngirora ndirona tari kipindi ri ndikuona uria guka kuingirira ugitiri wa social media na ithuĩ no mĩgwate tũranyitwo no ũrĩa ũratunyita rĩ ndũrenda gũtwĩra ũkũhota atĩa kũrora social media. Niĩ ngona atĩrĩrĩ minister ũyũ rĩ arĩ na ũgũrũki fulani tondũ ena matũhũhũ fulani arenda kũrehera Akenya. No wega tũhũthĩre ciugo njegega. Ena matũhũhũ arenda kũrehera Akenya tondũ mũndũ ũyũ rĩ niĩ ndikuona ũrĩa ithuĩ tũrauga nĩ tũranyitwo mĩgwate, ndikuona uria aciari mararĩrĩra icagi-inĩ ciana ciao ciũragĩtwo nawe haha uroka gũtwĩra atĩrĩrĩ atĩ kũu mararĩria rĩ nĩ tũkũhinga nĩ makĩhinge angĩkorwo kũu nĩkuo megũtũhingĩra mahinge rĩ na ndĩmere kũhinga social media kana ng'enda cia ũkinyanĩria kĩu ti kĩhonia tondũ thirikari ĩno harĩ ũndũ ĩtaramenya ndĩmere mũthenya wa ũmũthĩ the more marenderea kũraga mbeũ njĩthĩ the more marenderea kũnyita mbeũ njĩthĩ mĩgwate mariganĩirwo ici nĩ ciana cia atumia na ici nĩ ciana cia athuri. Ũguo marĩkia menderea kũnyita mbeũ njĩthĩ mĩgwate na kũraga aciari arĩa me icagi rĩu tiga ithuĩ marauga nĩ tũrarũrũngana bũrũri ũyũ ndagĩka ya mũico gwakana mwaki. No mwihoko witũ no tũgũthio wega tũtigũkinya hau tondũ tũtingĩkĩenda kuona maũndũ marĩa maragĩthiĩ kũrĩa mabũrũri-inĩ mangĩ ta ma DRC na ma South Sudan. Wa mu studio woni waku nĩ ũrĩkũ kũngĩkinyanĩria nenda ici cio kinyanĩria nĩ ciiga ũgitĩri wa bũrũri wothe hatĩka-inĩ hena bata ihingwo? Kenjuge mtandao-inĩ wa Facebook ona arĩa maratwĩrorera ingĩ post ũndũ ũtagĩrĩire nĩ neago warning. It is already there. And igiuga let us look torore thina hari ore meri-inĩ kuranegena social media niki thirikari ndiraruta wira. Mheshimiwa nĩ augire haria wira ukirutwo ri ndurabatara kwirwo ni murute. Haha ni hahuriro ndirabatara kwirwo ni hahure ndirona you know. Korwo thirikari no wike wira uria inetwo ri kana no wirute wira uria inetwo ni Wanjikũ ri gutingire na maundu maya mothe marahanika. Agĩkorwo gũtirĩ na my generation ira-updatwo ni ndingĩranegena na social media. So let us reke tũkũre thĩna na mĩri kuma mĩri-inĩ tũmenye haha nĩho thĩna ũrĩ nĩ mũranyita mĩgwate our young generation mũtige kũmanyita mĩgwate. SHA ndĩraruta wĩra ndĩkĩrute wĩra, funding model ndĩraruta wĩra ndĩkĩrute wĩra. Yes, it is that simple. Agĩkorwo no mahote kũmenya tondũ nĩ moĩ actually they know nĩ kũrĩa hena kawĩirano they are so drunk in power that marona gũtirĩ ũndũ wa maana tokorwo tũrauga but the problems are there, they know the solutions. Alright. Yes. Hii wiri ũhoro wĩgiĩ game of numbers andũ ethĩ thaa ici nĩo mathondekete gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa raia a bũrũri witũ wa Kenya na makĩria ona ũhoro wĩgiĩ ũikia wa kura agĩkorwo nĩ magũthiĩ na mbere na hihi na gũkĩandĩkithia no magagĩkorwo marĩ aingĩ. Hihi andũ aya ethĩ mwaka wa 2027 tũgĩkauga nĩ tũkinye hau nĩ tũrona kwĩna atongoria maretana mĩciĩ-inĩ kwao mĩcemanio angĩ mawabici-inĩ ciao magetana mĩcemanio na inyuĩ nĩ atĩa mũrebanga mwĩta andũ ethĩ tũkiuga nĩ tũkinye hĩndĩ ĩyo? Wa mbere itacoketie kĩũria kĩu njikĩrĩte kũrĩ thirikari nĩ matige ithako rĩrĩ rĩa Kanyau na Gabĩa na ũhoro wa gũtũrehera IEBC tumĩetereire mũno tondũ thirikari nĩ ĩrenda kũrehe ithako rĩa Gabĩa na Kanyau tondũ panel ĩrĩa ĩrekĩrirwo rĩ ndĩrageria mũno gwĩciria gĩtũmi kĩa yage gũkorwo yanjĩtie kũruta wĩra rĩ nĩ kĩũkĩ. Ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ ngĩcoka kĩũria-inĩ gĩaku nĩ twĩharĩirie na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ tũgũkorwo IEBC yekĩrwo nĩ tũgũkorwo na mĩcemanio mĩnene mũno ĩgũkorwo gũkũ bũrũri wothe Kenya ng'ima ya kwĩra mbeũ njĩthĩ meyandĩkithie ta aikia kura. Mbeũ njĩthĩ ingĩ ũhoro ũrĩa wĩ wama ona wona tũkiumĩra mĩrũrũngano bũrũri ũkagagaya aingĩ ao na namba nene 73%
ya mbeũ njithi a bũrũri ũyũ matirĩ ibandĩ ũguo tũkwambĩrĩra na kĩ campaign ĩrĩa niĩ ndĩ wiri kuma Naikuru ngũtongoria bũrũri ũyũ ĩgũkorwo ya kwĩra mbeũ njithi ona ndĩ mũndũ wĩna wathe ĩgũkorwo ya kwĩra mbeũ njithi atĩ twambe tuoe ibandĩ tucoke tueke kura nigetha tuhakikice harĩa 2027 andũ arĩa ithuĩ tũrenda atongoria mena itĩo andũ mategũtinda makihana mataratunyarara ati mundu wahurira mubunge ni mundu mwithi uramuhurira ukamuria uya rada ni gani huko kuna forma makuna mau ni maundu maria turenda na muingi turenda 2027 tukaragiria muingi na gitio twarikia gwibanga tutambe unjithi na nitukuhakikisha maundu mau mothe ni makinyanira na ni mukunyona ndi muhari wa mbere kuhakikisha IBC yarikia gufomwo guo ni ndoya ikinya ni ndajia guthunguka bururi uyu ngiraga mbe unjithi moifande ngirikia njuge thirikari ino ya bururi uyu ni ndirona hari mayo irageria gutuiya tondu ndikuona uria ciringi 1,000 kana ciringi 500 mbe unjithi mekuruta biu ona tukiendaga mbe unjithi moe kurari na moe ibande ri hena thina umwe uhoro uyu wa kugaga ibande iriherwo ri na ibande kuma tene hindi yo ya maithe maitu acocå wa guka hindi yo moyaga ibande tuhu ndikuona bata wa thirikari ino ri waikorwo ni mandiri na mucoro kana kihu yumbekeire muingi wa bururi uyu ri ni metwehererie mbeca ici cirarihwo nigetha mundu akorwo akioya gibande na wagikorwo thirikari ino ndiretigira ithuĩ ta mbeũ njithi uria turenda gwibanga na gubanga bururi witu ri ni twehererie mbeca icio na thirikari ino tukaminukia gwikiroko. Alright. Wamusto tulio hau tuthiete uguo na mbere tukiinikagiriria andu ethi ni muretira uingi wanyu na mukauga thirikari ntukaminukia na mukauga ni tukite gucenjia uthio wa uteti witu wa bururi wa Kenya no amwanyu turamona magethie kuria tongoria o aya amwe murauga nio murenda kweheria tukamona magethie kuria Nyeri ange tukamona magethi Karen ange tukona magethi Kajiado na kuria kungi na mahurwo gabisa na tongoria aya murenda kweheria ukona mundu akena muno angikorwo mwena uingi wanyu wa kura na ni munyitanite na mwena urumwe muragibatara irathimo ingi ciake cia tongoria aya mureta atene tukirikia kwina tongoria atene they are good role models na go seek guidance theory ona Bible neto neaga guidance na kwe parts imwe cia Bible utange agree nacio na kwe ingi unge agree nacio ikiuga reke o mundu seek guidance haria arona ni hamwagiriire we mwenyewe na njuge ate ona tongoria ri mari hoteneri kwe amwe marikirie wira wao tam igithira tam cia igithira na riu ri tondu no onire ni ekire wega ri tariu ithi mutiro Murang'a ni kuroko benchmarking hena undu mwe turetira muno if the MP was to no eherere power kana governor eherere power niki nie kingituma njage guthi go seek guidance okay munene no wegikire no ni atia nie ingika you know kana ni ndrenda guvai ni maundu mariko ingika nguthi njariria andu atia nguthi ndimere atia ni atia wega nguhuthira finances ihana atia ngwikira atia you know guidance we can always seek guidance na guidance ni njega koguo inyo tirathimo muretha cia tongoria ni mataro kwena mataro na irathimo oni aciari aitu no to uri ungithi wire muciari waku mami ni ndirabatara irathimo ciaku I am going to seek this position ngerekereria ni nguhuro bara muno ato students aria ndongoragia a Murang'a University ni mandumire na ngeithi nyingi muno guku na marauga metereire IBC yoke niguo moe kura ciao angi mena IDs tondu makire universities na unaratakwa aria tuthomaga nao na life is othe group etago life is ndamageithia othe asante. Alright ndire na dagika ngukuhe 2 second 30 nyuma nguhe dagika imwe na niwe yahuthirwo ni Wamusto njokie ngatho muno
na njire muikari wothe wa kaunti ya Naikuru ati 2027 ni kuhiriirie na andu maikare mecemba maikare mehariirie njoke ngeithie muikari wothe wa Naikuru matongoretio ni Mheshimiwa John Koji na atongoria ciothe ya Naikuru thirikari ya kaunti ya Naikuru nigeretie muno hari kuruta mawira nigeretie iyo tutingihura muno mageithiki othe na baba mari kuria gicagi kuria warubaga inoro iroragirwo kundu guothe asante haya na thank you muno makiria ndira mwerekeri wa kwaranjira mathaa matiri mwena witu ni nyuma na mundu wetirwo Willy Mwangi ni mutongoria kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru ro hamwe na wa Mustu Nyoto ni mutongoria makiria wa harutwo kuria kaunti-ini ya Murang'a wakarura wa Nyoto warone waku tugetiriha igatho muno gitonga wa Mboini mwacira wega na mbeu njithi acio tukirikiriria ona ithui mwaro-ini witu ndiwe kana mundu gutufita thirikari ya Kenya Kwanza kahinda gaka itigaritie ina ihinda riganu ria kuha mbeu njithi na kumacokia thirikari no igie na kamweke kau thina heragwo ndungihota gucenjia perception. They have already created a perception ati matiraruta wira thaicio magiaka ngoroba kana meki ati mbeu njithi ni formate that mindset ati gutiri undu mareka na ona magiruta wira atia ndikona mbeu njithi magicoka hau. Yes Fiu mendekithia maku ni mariku ma gukorwo mukihoria mwaki uyu wiho gatagati ka mbeu njithi na gatagati ka atongoria mwaki uyu ri no uhore no ngihora korwo andu twindirwo haha ati riria andu mehitithagio makianjia wira ciugo hau tugwetaga na tigakorwo ati no ciugo igwetagwo ati nie ni gukorwo ndi faithful kuri a Kenya na gatiba ya Kenya juge uria magirwo gwika ni gutia gatiba ya bururi wa Kenya gutiri undu ungi munene magirwo gukorwo magika na toguo njugire barabara ni ciekagwo na igathuka no ikorwo wathani waku ndungihota kugitira mioyo na ndungihota kugitira indo cia andu gwirire ucio ti bururi onawe mwene ungienda kuigithia na ti bururi ungi no rahe investors kindu gigwitwo confidence. Undu ucio ungi ni uhoro wa ukorwo ati tutikarore tu andu aria mathuragwo ni gicunji kinini muno kia Kenya ona gutuika nio makirehaga mogaruruku maria maingi no andu aria makorwo makirutira thirikari wira thirikari cia county andu aria matathuragwo aria mwitaga turani twa thirikari kana ma engineers ma thirikari ni kuringana na nie ku ni kuo thina ugomeire thiini wa thirikari ino tondu riria mundu acagurwo ria mbere kuri maundu maingi matoyi acio nio moyaga atongoria aria macaguritwo kana aria morotetwo na makamonia mitugo itari miega ya kwa kurumirira gatiba kana kwa ukiruta wira koguo twarikanie na andu aria mathuritwo na kuoroto twagirirwo kumurika acio twitaga CECs acio twitaga ministers andikia karu a ministries aria marugamireire parastato kuu ni kuo bururi witu ubuthiire na kuu ni kuo ranunga ona tukiuga ati ni tunafagia wote ni tukweherio the acio nao ni magirirwo kororwo na njira ria yagireire tondu acio riria ona budget 10 ugire yahitukio budget yo yahitukirio bunge coka igathie ministry ya barabara yaima ministry ya barabara igathie kwihonge cia kura Kenha na Kenha na kukura na acio angi kuu ni kuo wira ukurutirwo kana wae kurutirwo koguo riu ni ngwiro na Gen Z twariki ha rugongo tumurike ku to ku ni kuo marima mari ku ni kuo mahoro mari na mwaki ndungihora tondu wira ungi akurutwo na gatiba ingi kurumirirwo yagireire mwaki guthi na mbere na kuririmbuka na mwaki wahota gugacina andu ingi muno no andu aria gacina ni andu aria matarutira muingi wira mendekithia maku fitani mari kutukirikiriria mendekithia makwa ni ati thirikari miaka ino itigarite tigakeria mbeca ciothe turia twiho na budget ici igire ciho cikirute wira niguo tuone at least maumithio onoko matigagicoka kana ni magacoka ucio ni wendi wa Ngai na njuge kwi mbeu njithi oguo my colleagues mwena uria ungi marauga tutigatuike no kwaria turaria na tutikaumira tutikoya ifande na tutigathurana na to guthurana tu oria njugire na njokere mundu to kurugama no nginya ko ina kioneki na ni kioneki tangible ti ate we MC na ni urerera andu rami ucio ni undu tangihota okoni undu ungihotekeka na andu maguthikiriria na maundu ucio ni ugakinyanira so no njire kila mundu ahorere ona dawa ciduru no tukunywa
tugitagira ndawa njegega yes ndake mufio ni fio ciaku cia muthia tukirekereria nini kumucokeria ngimucokeria ngatho na njuge ndereti ino ithi na mbere na wiyathi turakenera to ni wiyathi turakenera na ni wigwa twaria maundu maingi no rutinorota na rutinaruma mundu ingiuria tugitire na njira ria yagireire na njuge tuthii na mbere na gukurira wathani uria wikuo maitho na tukimakumaga na tukimorotaga ngina makinyanirie ciraniro iria matwirire na ikorwo ni makiremetwo kuruta wira ucio wa bottom up methe vision 2030 tondu gibakini atigite vision 2030 ni rutithio wira. Thank you. Right, ni ngatho muno makiria mwiroreri wa Inooro TV. Hau ni hoto kwa tugikinyia ndereti tu muthia muthenya wa umuthi. Kiuria kinene ndi nakio kwi Gitonga wa Wambui. Ndio kana we ungiheo nyama no ukorwo kiaria. Uria mbeu njithi marakorwo makiruta mugambo kana ni gukira ungikira. Ikorwo ni irio-ini. Kuringana na table manners ndufatie kwaria. Right, haha ni hoto kwa tugikira gaturumo tafarira ya uge waku muthenya wa umuthi ni ngatho ni kunyitania na ithu ni ngatho ni ona gutwandikira tugukorwo twikinya gaturumo nditse gwa karura nyoto gukoro gigutiga moko-ini mathaka ma Wambui wa Macharia. Nere akwajete ka Gitonga wa Wambui ni ngatho ni undu wa gutwirorera. Na Joe Deals zimepanga laini mase. Rent bado, stima haijalipwa, fare ya kesho hakuna. Sasa, hivi ndio tunavuka Januari Ingia Shabiki.com, click on Aviator, cheza, then kamata thao kila hour. Hit the highest multiplier the hour between 9 AM na 6 PM. Na pia, marubani wawili wenye hit the highest multiplier za wiki, watafly away na 500,000 Kenya shillings. Vuka Januari na Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happyland Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika ithatu tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twigire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakonderia 500,000. Proti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o proti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Extraordinary car wash Ruiru Kamakis ne car wash ya kiriu na tukuheaga executive treatment we hamwe na gari yaku. Extraordinary car wash tukuheaga utungata ta exterior wash, vacuum, interior detailing, underwash na buffing tukihũthĩra teknolojia ya kiriu. Oho Extraordinary car wash ne tũrĩ na workstation ciĩna free wifi ya gũkũhotithia kũruta wĩra waku o wetereire gari yaku ĩthere. Ningĩ twĩna cafeteria, kinyuthi, chemist na nyũmba cia mĩcemanio cia andũ 30 gũthiĩ na igũrũ na thogora mũbacĩrĩre. Tukoragwo Ruiru Kamakis thutha wa Scarlet Lounge. Thimũ nĩ 0727941734. Extraordinary car wash Ruiru for extraordinary treatment.